Riri thirikari ikoretwo igicirĩrĩra rĩrĩa mathomo magacokereria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thukuru gũkorwo ihingĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Thirikari no irathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũgitĩra ciana nĩ yakinyanĩra mbere ya mathomo macokereirie. Umuthi mutongoria wa bũrũri arĩ mwena wa Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi nĩarugũririe waki wa desk cia mũigana wa ciringi birioni 1.9 cia thukuru cia mũthingi na cia thekondarĩ, itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo nĩ maraihanĩrĩria o mũrutwo na ũrĩa ũngĩ, mamwe ma maũndũ marĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrendekithia. Unaelewa hii kazi sana kabisa. Hata hii wasee unawashinda. Namna hiyo. Agenda is to ensure vijana wapate kazi. Kila kijana aweze kujisimamia, afanye. Na pesa ya serikali ifike mpaka mashinani. Hiyo ndio job. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩyo, President oigĩte to gũtigĩrĩra ciana nĩciagitirwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 wiki. Ĩndĩ thirikari ĩrĩ na matanya ma kũhũra njeki sekta ya jua kali na oho gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na taranda ya waki wa deski ici rungu rwa mũtaratara wa kazi mtaani. Tunataka kila area ya jua kali ambayo kuna jua kali section kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kutoka upande ya Namanga kwenda mpaka Moyale, vijana wafanye kazi. Ministry ya Gĩthomo hamwe na Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ nĩciathĩtwo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo ya waki wa desk nĩ waguna mbeũ njĩthĩ na sekta ya jua kali gũkũ bũrũri-inĩ. Kiumia kĩhĩtũku Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩathire arũgamĩrĩri othe a gĩthomo kaunti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra desk 622 nĩciathondekwo na ciatwarwo thukuru gũkinyanĩria tarĩki 19 mweri wa 10. Muthenya wa ira Ministry ya Gĩthomo nĩrarekereirie mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩkarũmĩrĩrwo wona mathomo macokereria, ĩrĩa nĩ hamwe na desk cia arutwo gũkorwo igĩthambio maita maingĩ, arutwo gwĩkĩra mask mahinda mothe, o mũrutwo gũikara mita 1 haraihu na ũrĩa ũngĩ irathi-inĩ, kwahotekeka arutwo gũthomera na gũthakĩra nja. Oho nyũmba-inĩ cia toro, itanda cia arutwo kũraihanĩrĩria, kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo nyũmba-inĩ icio, hamwe na arutwo magakoragwo makĩheo maĩ matheru ma gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda, hamwe na ma kũhũra nguo ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.